ya magega-ine makengangi nawe kiaro magitire kagia igotule-inio kimenya kuria ndama ndirenda gutika gwithina na gikeno oigoio ranjeka urugonekema nariria ngwirite nitakegeire na ngariko gutire wito gatuma mwenza keite maithori ndongera kumenya ukijuria joni waindurira ngoro-ine kana hari ungikarekereria kekwatika oivoyora kenyeka urugonekema na riria ngwirite nitakegeire na ngariko gutire wito gatuma mwenza keite maithori manukanirika orito kiuma mosie tokataonie madelira noenda guturo mitaga mami oivoyora kenyeka urugonekema nariria ngwirite nitakegeire na ngariko gutire wito gatuma mwenza keite maithori Ndari mururire terawiri tegoro manyakora thiatia tono mara-ini akwa aurokirio rowetu moivoyora kenjeka urugonekema nariria ngwirite nitakegeire na ngariko gutire wito gatuma mwenza keite maithori John DiMatteo Robarura to igurata varra muthenya wa muthiru wetagwo ni twari na kariko na tukinyiri wega thaa 8 na ndagika 19 ate kenjeka urugoneke na kariko muthenya wa muthiru guthakira nyimbo nyingi muno makiria koguo bikire twara for mwega bwana hizo. Kwero watia? Ukira kebaba uko bachibala wa ngoma thirai. Yes, yes. Makaji tawe ya ngoma utapiko ndo itake. All right. Tukakwira karibu sana ndo tibe kala kinyage na mwana hizo. Thank you my dear no geithania muno makiria. Good afternoon. Wajawe. Kwero watia? Ile na uru horo. Ole ndire moru ogwo ni ndi mwega biu muno makiria. Na nije toke aide guko mwana mairo ithathatũ bahati na kuru kaunti karibu sana my sister. Thank you my friend. Good afternoon. Yo mambo. Fiti tena sana. How are you? Really fine. Oyo geto John wa bibi wa bele tulegeza karibu sana. Thank you my dear. Asante tena sana. Wokera. Negucokerire na kikosi kizima wera-ini waku ndugitagwo show ya tabarira yako ihoria. Karibu tena sana, ndirakihoka we mwega na maundu maku mothe ni mega. Nie ndire na oru njitagwo Joy wa Macharia wanya kazi wanja asali mtoto wa Kiambu
Takwa wanja sale. Tafuta pesa wacha meshene wacha nine. Magai. Mondo iru moisa tuekaga murogi. Sani yakato igure tabarra mudenyo mude tabarra koi horria kule upande wa Facebook live, YouTube live. Nedona modo wetagwo gitao wa mero ni atunyitiriria wega muno makiria gitao. Good afternoon. Good afternoon, Joy. How are you? Hi gitao. I'm very fine. Good to see you. Good to see you too. Demukenu muno. Muthenya wa ira ri turathiete Kirinyaga. Oh, by the way. Kanitha. Turathire kanitha. Twari kanitha muthenya wa ira. Na ni maranjirire ndacoka na guku ndimogire gitao wa mero ni ndacoka na guku gugeithie. We na Jomo. Tagithika on behalf of Jomo. Ndakinya ngi. Andu acio ni matunyitire ugeni wega. Wow. Wakinya kugeithia
niĩ Joy na Njũmũna nĩ matwakaga mũno. Wow, thank you so much. Ngumo nĩ nginyu na kũu na ndakĩo no nginya gũkinyĩria. Asante, ndageithĩka mũno ndirĩ na ũru niĩ. Thank you so much. Alright. Nginya nĩ ũndũ wa Monday edition ya kũihũria na twĩ live mũno wa Facebook na YouTube ya Inooro FM. Ona TikTok tũkoragwo kuo very active. Muthimu tufollow mũno wa TikTok ya Inooro FM, Instagram na Inooro FM_official na YouTube Inooro FM na Facebook twekuo mũno makĩria. Asante. Karibuni sana. Thank you. Etagwo mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ wa Meroni. Na muthenya wa muthe gukorwo ngigangara ndi Mansolo ni tondu wa kindu maundu matiganite 1212 baba itureke inde mwire no amenya riu ni akoragwo na otumathina 1212 muthenya wa Monday akiuga muthenya wa muthe akiambia akirikiria igwe wega no nie wa macaria reke ngwire agikorwo hena tabarira ngukunengereria thaka muno makire ndi very sure ati ni ugukena ni ya muthenya wa muthe thaa 4:21 nego cokerania nigetha tuko tukidiscuss maundu maria marakorirwo makihanika weekend ni uronira muthuri kure mwena wa Eastern agithondeka mutumia akoya nguo agethondekera mutumia wake ni undu wa maundu matiganite ni tuko tukiariria ria online influencers makoretwo makigia andu na kuiyira andu mbeca cia na ne tuko discuss food wa radio tago wa mazaria nie jasi aduthi good afternoon ate Inidanaga ene gutumana amunda tumana mwirana gateni urimu nikimwethaga ene ndekumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya nidarugamia isera ria gwakwa murage mutumia iromo ihana kirimu kuihuria adorereria inyejerendeto nibyo gukite kuhora makara oi kiwe makara umawinuke na pia cia kunenda igania oi kiwe makara ningigakona gukugu ciakwa ni ciaga gitoero kuihuria jogona watheka Inooro FM wa maito dongo akaraja Inooro FM kabro ninjendagwa kwa mutumia uyu nanokio ndahikirie wambu itwake mucie nayo gituka mukinyoro ngarigwo kana wendaga ndi mutengu ikie akagatuka engekaingura ndairaga nigikeno ndirare mucie rimwe nyonaga ndikahinganie nisevumusio wakwa chura nona inegene oi kiwe makara umawinuke na pia cia kunenda igania oi kiwe makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero sikenothia Iberia toni wa pada steka Ona karaja wadungu Knoxville kirwara Ole nyedute Nego dobole Urura muligo kadua go biribiri Natumafuli Toko huruko Nego tumunyati viteji dathondekaga Atakwa yoke kayanduka Dukana kirendo toteja mahurukage Nituthuketie mawira maingi Nituitariro cia tumia mahate misi Oi, kiwe makara Umawinuke na pia cia kunenda igania Oi, kiwe makara Ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero Menya ikoma no ando ida tuire tuane de odagira akili
Enyora takwa emoka kugura tigaga imyerio mikina nyina wasiana oyo no tume yote makamburu nogere magudi kafwere ndoke murega oyo ke makara umawino kena bia sia kunenda igania oyo ke makara ningega kona woko kuri sia koni sia getoero Sagwa Joshua kamuthamaki rwimbo ruthaka muno makirire rwitagwo ya makara no thie prio na ikigakuona goko gwakwa my friend nivyo gukite kugura makara oi ke makara umawino kena bia sia kunenda hali othe maranja mari thiini wa mutambo karibuni tena sana mundu witagwo ni Wanjiro wa Muturina kuona tena sana wa Muirore Vantika Rantika atwa Mike Njoki ro ni waigira mwithiini wako ihoria madhali mzima na kuona tena sana mundu witagwo John Gumi we mwana wake amathiri raja ni waigira thiini wa mutambo Jacinta Mutua shwa Joy wa Morugi tatiga kabro Vanessa Gatwira mundu witagwo Rachel Jenga Estaduna kuona tena sana mundu witagwo Spice Magena wa hu Johnny Gumi ukaja na waigira thini wa mutaba mundu witagwo Davinson Rongo na kuona hata wewe ni waigira thini wa mutaba mundu makiria no kwamba gucaja murando ore othe makiingira tha ici nigetha makorwo makiri thini wa kuihuria kihinga tuko goge wake higo matros na kuona tena sana Michael Njogu na kuona gishohi wa starehe yes kadasi boda boda siage tour Jackson Kadara mari thini wa mutaba mundu makiria na akaja ni matabure wa mbere Kimarimo Shogo wa keri Oscar Nganga wa gatatu Muturima Pema wa kana Irogo Du no akihara kigandra Jesi aduthi na igorera vanga wega Jesi aduthi kure mwena wa Kadara baithiwire kingwire gutikorogo na Jesi avata ta Jesi aduthi na ndere musene I'm telling you ndukaigwa Jesi aduthi na musene otigo macogo thire by the way gutire hindi ukaigwa mukirania kire na mundu wa aduthi ati anga o sijui nini o maikaraga mena mitugo miega makirireirie haria stage ndukaigwa mundu wa aduthi macogonete na mundu ndukaigwa mundu wa aduthi yeire mundu ndukaigwa mundu wa aduthi acogothete mutumia wene ni hagia scratch chaka andu aduthi nio mamenyaga itura riikaraga atia nio mamenyaga makua muthuri waku mamutwaraga ku nio mamenyaga makua mutumia waku ne mamudrobaga karania na Jesi aduthi wega na gutire kindu kioru tocogothete omwe wao no makurime no igua akiarutarareka turimwo ate oi yo makara umawino kena bia sia kunenda igania oi ate Joy wa macaria hingurie wega maitho mara guthondeka atia mwenda guthondeka atia gakia ama kwa gutire kindu monete weekend no muharire ure harite ndatara thiku cio cikarite cigana mwari no wa thiku cigana gitau ni mathate kana ni thate kana thate wanu thate thank God gwana thate wanu thate minus 23 7 kare 7 ni 7 maitho gagaria kuhingura uguo Kai hamu kiuga ati anga wa macaria anga ki umuthi njite thiko icio tu cithira ndemoni uria ugaikara guku ni ngamoni uria ugaikara by the way inyanya na ndagika 29 njitagwo mundu gwitwo kai guku kurathi naku njitagwo Joy wa macaria thini wa tabarira yako ihoria
inyanya na ndagika 23 ore muno wa Facebook no njira wa macaria we siri atia kono goikaraga guo kana kizongo muzongo na kuona tena sana Vanessa Katuri, thank you so much mundu wetagwo Linata. Good afternoon, muthenya wa muthenya tuikara tukirangagiriria by the way nigetha ngamenya maundu maku maikarite atia, weekend yaku irahanaga atia, na thaa yakora njira ni thaa 8 na ndagika 33. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Good, ni muciĩ watu ginotana. Na ni muthenya wa Monday. Adio amacaria hena musene urakinginyeire na ndirenda guthoma ka musene gaka kuringana na uria karakinginyire tondu no wego nawe ka musene kau gikunyitio uguo ni tondu ndienda kwitukwo ni kindu gitagwo musene na hindi yothe wanaigua musene ungikana igua musene handu kanetikire musene ucio ukuhituke ni kirumi ngai tamaka ginya ni thahu ni oi ungihitukwo ni musene ni ati uiguage na andu inafai wewe mwenyewe inakushika ukiwa wa kwanza inakufikia unaona. Musene ni kindu gituragia mundu muoyo uranyita koro gutire musene ginya hau by the way ona hau rathikiriria ndungirathikiriria ni kindu very important ni giteithagia ginya economy gukura musene nikio kuona ginya andu anduthi mendanite uguo ikundi cia atumia mutumia waku ndatiraga gikundi gia atumia nuona akuhenagia thie jumuiya no he haria macemanagia musene ni uturagia ginya ndugu no kwiri mwokire haranga toratha riu hena ndeto ciranginyiriire ucio nene we stiuma guku ana no ria mwendete musene uria mwaingira guku ti wa ati Joy wa macaria ati Joy ati musene nikio onaga ginya kwina musene muhiu kure TikTok nuonaga andu 7.2 following orezi andu acio makoma umite ku hena mundu ina guku Busia hena mundu ina guku Muranga hena mundu wi Kiambu nacio the macokanirio hau ka live ni kuga 7.2 ni musene. Facebook tumasigiste thaisi siwe wanu ufai mwagira ki musene na no tukuyongerera twi wanu 11 musene maundu mega uguo wakorwo wikarite ukenete mugutumaga fire emoji thaisi muratuma emoji cia gutheka niki ni musene uma na stress thaisi uraigua atia maundu ni macoka wega uraigua wega muno makiria niki ni musene gita wa Meroni anyitete thimu nigetha oeke musene no anyita tumuruta tu wena muthuri waku murahitanitie no tondu mutirenda andu mamenye musene ucio muka discuss mugacokanirira mucio ugacoka niki ni musene aide wana riu wene wiri hena musene urakinginyeire na musene uti mwega uguo no ni mwega kuringana nani u ni mundu wivangite ati a middle-aged man from Wote Makueni County ni wa Wote na gugu kwa wasiatia shocked residents after it was discovered that he made up his own woman. From tattered clothes alleging that women don't agree to his proposals and those who do only need his money. He said that he took his step because it gives him unlimited pleasure for free and there is no risk of getting diseases. Huyu jamaa ni cheesy. Mundurume akoya nguo agacokaniria nguo agathondeka mutumia nguo agathondeka mutumia arauga ucio arauga no mutumia wake tondu atumia aria nao kana aria akoretwo nao marendo mbeca ciake ndarenda mbeca ciake ni uranyita ni wa Wote ujire okorwo gutikuguruka kana fagi because I don't understand na nituko discuss kaundu gaka tondu no korwo ici ni ndawa hihi anyuite cigakira tondu na mundu oritie huyu jamani mad ama ni wise na mutumia ni muthondeke kindu atari no mutwe kana hote guguzumira gabisa gaka ni gutumira gitau mutumia uyu ginya haha ahana wa macaria no hari tutangi kigweta no mutumia ndari ni mutwe no mutwe atari tuguru twiho ni akiritwo kiria gathara mwaki sawa hundu mothe mefiti ona moko ni aronekana na kometio hau gitandaini. Okay, isi ni fagi. Okay, isi ni wona ti wa macaria te nyamu iria wa macaria ona ke isi ni ciakira because I mean how watu wabore wekaze nikikurathi mangai tondu icio ni ngoma pio ona tondu ngiugaga skundi ya wa macaria ne njoru
isi cia ndwaya ana guku kadeo ya wote Makueni County. Wacha tuzungumuze. Ni fagi kana ni anti by the way. Ebu tell me. Jo hiyo kitu imenishtua weekend hata sijaweza kushika hata chupa moja. Ero ndabire ko imagine muthuri wakwa athiete akoya nguo cia kwa gathondeka mutumia. Guys. Sikakire dawa. Etagwo Gororo the Doctor. Memory card cia ruo nicio wadigeire. Athuri aria mutigagira atumia ciana cianyu. Ugathie no gakira muthuri no gakira pio pio. Ukimenyaga pio wina mwana watigire handu. Ukimenyaga pio pio mwana ucio ni akinyire wa guthie thukuru ona wa primary kana secondary school. Ona mwana waku ni akinyire ginya university. Na gutire hindi wana yumiria bica-ini ya mwana ucio. Tamaka ni uhitagia. Wetha kana mutumia ucio ndendaga wone ciana icio. Mwana ucio munene muno makiria kinyite ginya college no mwethe. Mwiri atire mwana wakwa hana hanikire. Mwana ucio arakura utoi kiria ariaga, utoi kiria
anyuaga utoe kiria humbaga utoe ginya kiria athiaga thukuru kana athomaga nduwe na ndwendaga kumenya ona thamiri ciaku cikwiraga atia hindi wikaritie uguo waika ukimenyaga wina mwana na guku Murang'a mwina mwana na guku Kiambu na mwana ucio ndumwiciragia guthiaga atia meciria maku hindira wi meciria iniri makwiraga atia mutumia ucio ri watigire na ciana icio agathinika nacio agacoka goka kuga ni ndarura cio Andu ungeria Wega muno mundu agakora very responsible we mundu rume kana kau watigire no gatuike muthamaki wa rucio kana kau no gatuike gathanu wa mucomba no gatuike Joy wa Macharia gakauga gati baba itu ni andiganeirie imagine kana kau karathimetwo we nawe wina kuuga gatiri tamaka kana kau ndiraigua taru for example ke uthira my dad tonda me ndagi kirakara korwa vani andiganeirie tha cia ngejigwa gai mitambo-ini Inoro akauga atia mwana waku ucio watiganeirie ni atuikire ndagitari uiguaga atia ugathie thibitari ukamukora ni urathondekana anakuhitia muno wakora ginya ndoe mwana ucio ni waku na ni uraguthondeka athia kira mwanyu by the way na mzaya nafanana na mimi inaweza kuwa ni babangu hidio uremereirwo ginya ni kuria hospital bills ni ndagitari wa thibitari ucio munene wacha tu tutafute hawa watoto come may whatever etha mwana ucio ni wa thakame yaku my dear no gaikara gaikagiria mutumia ucio kanyamu nigetha muthenya ono mwenda kana ugi atia ngao agagwathiria atia agandaroraga ciana ciakwa agani athukire agani gwathiria atia tafuta huyo mutu you never know atagikorwo mutumia waku ni agiciarirwo ni fundi wa radio amen ndocha tuthie ucio Simon agikorwo akire fundi wa radio kufundiwa kile kwa itali kwa gikuwa radio akiuga arenda kumyongerera machanero agithie nayo akimithogotha kihingurania mwico na kabange gikarite onayo kioikane ni uri watigie mundu na kiratu ke namba 10 agacoke 14 uguo nongo ndaiguthewa yari piotari yaku ugithogotha nginya marenge kiaga hinya Indio yakwa witwite fundi kimithogodha indio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendirenda kuona ati inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendirenda kuona wasale no ukwiroyo dalili kanori andakurete ndiogoro ikoma itarite saimongorwo ni hinya kuigoria giratuma kifirwo ni tombo kaigwa tainge guru kaninda imagine samina shage iyo mukaga kunjira pole makinjira ni mala igwirengo kwa kwimutindo tamia kenjero na fundu cio serete gwake Erendio yake ya thoko thiro na tarimbo ati what kai mutaritha we wa thoko thire rendio yakwa witwite fundi kimithogodha fundi rendio na ndiari thuku inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie missing yendirenda kuona oi taribo nikireka gwafu riu manjirani ciakwa nicio iratirendi tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye noria niĩ ndĩraigua bundi ũcarĩ na ndirendi okorwo timochi ũcio nĩ manĩrwage fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanekana ngũmeane kwĩ DCI nĩguo chungucwo nĩ rendio cigana wanathukia gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia witwite fundi kimithogodha fundi rendio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikingeria nginya mindi
What's all give you missing? Inenda kuona enyitaga sisi ekingeri yanginya mimi. What's all give you missing? Inenda kuona Koroni ndoi inkiagolete kigombe gitindage gwakwa na wainenga kama munene akinjuria saimoka yotare moge musino musianjo kile twete veterinary asio mokaga wakumetwete nyumba 10 no mokaga wakugongothogera redio wakwa ine ndugelekereria yanginya ni usi ukamboe ko kaiwato idogotha ciene. Watu wa Facebook hii ngoma simumeitisha. Wewe wadogotheire ndio yakwa witwite fungi kimithogotha fundire ndio na ndiari thuku Leo enyitaga sisi ekingeria nginya mimi wethoge missing niendenda kuona enyitaga sisi ekingeria nginya mimi wethoge missing niendenda kuona Atroma ikinjoki na kuona tena sana. Watu wa Facebook nyinyi munikome na munikome tena sana. Munikoma vibaya. Munikoma vile askari wanakoma wananchi. Munikoma vibaya tena sana. No. Pastor Katiba Nedrona ni unajeza, what do you want? Unataka nini pastor? Guy. Eneo ni ogo behave ginya muthuri wako rajira present. Ati neigwa discussion hiyo ya ciana. Ati present. We muthuri. Tuweza wero ungirita Kai. Baba yu, si utafuta kazi nyingine ufanye. Bila hakuna uikara ugathike ya mutumia kana ni arahitia radio ine. Muthuri ucio ni thero ira. Winnie Solomon nakuona tena sana. Goge Rockstar, what you doing? Ndio yake ya zoko tiro na talimbo. Nakuona tena sana Vanessa Katwiri, Devi Wadanga, thank you so much Noah Sorro. Arutwo the akuria Kiharo Technical Institute mrajira murithiini wa mitabo. I'm coming nakuja. No, by the way, God a motivational speaker. Na ndirathi kwariria andu a thukuru a Kiharo. Sio gutuma more thukuru wothe. Na no nyende gukuria no ukorago wihokeire andu aria wendete muno makiria megutwaro no kuria we wendete megutwaro ku thukuru ciana iria wendete muno makiria no ukoragwo wihokeire wigiriki ucio wa gutwara ciana ciaku cukuru kuria we uthiaga guthondeka indo ciaku ri no gutwaraga wa maitu when you want to go to the airport no cio gutwaraga maundu-ini maku ne derevori ku ucio wendete muno makiria ndirenda muthenya wa umuthe wambiririe ku trust we go. Imagine we go riu era kurehera njira njega muno makiria thori mena jihokeku ya ukuina ina matereva mena wigiriki undu mwega ni ati customers ne marahayo cashback mathi the vari ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa we go kore 20 for 25 onawe okuona osaba we go. Let's go. Sawa thank you, you're welcome. Wakore andachiarirwo iya inera naibasa yekuo ndachiarirwo iria inera naibasa nakeba bana maitu materaga Inoro FM. ayu sami asanda jimi demodete kayu kamwe kambaru Nyondo wa mwendwa wako anjeni Yekuo ndaciareirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru narĩkia gũthama na ngĩona wĩra noguo twendanire na mwendo wa njeni ayu sami azanda jimi ndimuthece kahiũ kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa njeni
reke ngwire Jimmy nĩ ndagerirwo ngero mũthenya ũmwe kĩhwaĩ-inĩ ndĩ hakwa thome nathecirwo kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Ayu Sami atada Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Arĩkia gũthecwo kahiũ ka mbaru ndatigirwo hau hakwa thome kwarĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki no Ngai nĩ mũnene tondũ ndiakuire. Ayu Sami atada Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga nĩndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe niwe wanjĩtanĩire kũrĩ John wa maitũ nake agĩũka akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ. Ayu Sami atada Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Ikucoka Naivasha kũrĩa ndaciarirwo kore baba na maitũ nĩguo heo kĩrathimo. Arĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ macoke manyumagarie na thenge na harika. Ayu Sami atada Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Ũrũkinyĩre andũ arĩa othe mekũrĩ mwena wa Naivasha makĩgeithĩke mũno makĩria mĩtambo ya Inooro FM thaa kenda ĩtigarĩtie ndagĩka ithano. Good afternoon, njĩtagwo Joy wa Macharia kũihũria naciarĩirwo gwitũ ndĩia na nyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ handũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka. Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda ariũ a maitũ magĩthiĩ kũrĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu. Ndakinyia mĩaka mũgwanja nĩtwacokanirie ndundu na aciari na ariũ a maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna.
ndarikia guthoma na mathina Ngai nĩ mwega nĩ ndonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩo nĩgetha ndeithia aciari akwa no githĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ githĩ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra ndarĩire na rwanjora ithe wendo no ũtũme mũndũ athĩne arĩ mũnini ariganĩrwo nĩ thĩna nona nate aciari ake Johnny Shikegwa ati unasema leo ati Joy must do what? Una mwire tio muthe Joy achagamukite ne tondu jo mwathari kuo jure mu agathurike gako gatiraigua wega ona marua ndito Spice magina na kuona tena sana thini wa Mutaborecho Jenga. Thank you so much. Ingetumira maitu Modo wetagwo gativa wa kure mwena wa Gatondo Evantika Joy must ugaide mehorie Maige Paul na kuona sana anota muri uria worite babana maito nyamukirai joke moko ine manyu nawe mwendo atigoro eune ndainuka ona nini ndainuka netha kende tigaritie kindu ndagike mwoguo. By the way yakekora wegayanitio na maginda kuri ingoya wanana ya kugimara na wagimara ongekamenya wi mugima utigitie karogano kario kagana Jitagwo Samistu Junior aka Gitarariki Original na ndirathikeria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Jomo ndarikuo no ni no ndugamiragirira mucio wega muno makiria nganga wa Njoroge very ready satis. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro uhige nakae muthi nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Njohi ya Chang'a ithiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ itũũra-inĩ rĩa Bonde wodi-inĩ ya Sirikwa kũrĩa kũrĩ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru na ikari ũmũthĩ marokire gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ makiuga ira aratindire arĩ mũrĩu na borithi nĩ morotetwo nĩ kũngania mahaki kũrĩ endia a njohi icio cia thumu. Chang'a ni kila nyumba ni Kenya gani tunaishi? Naitwa Paulo Ruto, ni mzee wa mtaa ya hapa Bonde. Tuliamka asubuhi tukapata maneno hapa amefanyika. Pombe ni mingi hapa. Tumeitana waita maaskari lakini hawa anajua. Sasa tutafanya namna kama maaskari sina munduki ya kuenda kumwaka pombe. Sasa mimi naomba serikali kufanya hiyo kazi kwa hapa Bonde. Kijiji yote iko pombe. Raia tumemwambia tushikana na hawa anarekea. Sasa serikali angalia hiyo maneno. Ni pombe tu imemuua, hakuna kitu kingine. Na pombe mumearalisha, pombe inapigwa kila nyumba. Sasa sisi tunataka serikali tusaidie. Kama wanaona ni vizuri pombe yote tukufe, waje tukufe na pombe. Kama wanataka kutusaidia watusaidie na watoto waende shule. Mahali ingine watoto wanaenda shule, lakini hapa Bonde watoto hawaendi. Chang'a ni kila nyumba. Na waikari taũni-inĩ ya Kĩrũgũ ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtetwo hakuhĩ na rũĩ rwa Kathiga-inĩ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrĩa ũrarutaga wĩra wa gũthambia ngari wonirwo nĩ makanika ũmwe na acoka kũmenyithia maobitha borithi ceceni-inĩ ya Kĩrũgũ ya ũhoro makĩria augĩte mwĩrĩ ũcio uma na nguraro njũru cia ũthiũ, aikari magĩkũa nĩ kũragwo aroragirwo na mũnini wa kaunti commissioner Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ
County Joseph Onchari oigite borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩyo rĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio thamirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kĩrũgũya. Mũndũ ũkuĩte nĩ mũĩ tondũ nĩ ndĩmuonaga o kĩroko makĩthambia ngari ya barũĩ-inĩ ba Macere wakoragwo na chaos. Na ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ mborirwo thimũ kĩroko ndĩ mũciĩ nĩ mũnene Apu Edmund anjĩra njũke ya rũĩ-inĩ hena mũndũ ũkuĩrĩire hau nĩguo agũrwo thimũ nake. Niĩ nĩ njũkire mbere ya mũnene na ndoka ndakora andũ ta 10 ũguo hau rũĩ-inĩ. Rĩu twambirie kũmũrora na twamũmenya na nĩ ndĩmũĩ etagwo Kamukono kana Wangiu kũringana ũrĩa nĩ ndĩmũĩ na maratũrĩte nĩ mathambĩirie ngari hau rũĩ-inĩ chaos. Ndĩraigua niĩ wĩi wake ndĩraigua waganu wake no rĩmwe na rĩmwe nĩ magĩkundaga gacobi na tikũ tũgĩikaranagia na mũno rĩ kũmuona nĩ araruta wĩra ũguo. Rĩa mũico aronekete ira mathaa ma thaa 10 ndiona ni mwenye ndĩ mũmuonu ira ngĩthiĩ ya town. Rĩu ithuĩ tũrarora ũkona wĩra ũcio takuo ũrutĩirwo kũndũ kũngĩ agoka agĩikio tondũ twarora mbarĩrĩ gũtiuma makinya na teba andũ bagie nĩ andũ tiga rĩu nĩ aya marakinyanga magũka kuona. Arutwo ma thukuru-inĩ ma college nĩ morĩtie Ministry ya Labour kũmanyitithania na makambuni nĩguo magatiga gũthumbũka gũcaria mĩeke ya mawĩra marĩkia mathukuru. O ningĩ nĩ morĩtie thukuru cia mathomo ma ũgima wa mwĩrĩ kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũmethera mawĩra nja ya bũrũri. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Thika Moses Ngige. Matongoretio nĩ Stacy Achieng'. Arutwo aya na arĩa ingĩ marathomera maũndũ megiĩ ũrigitani maugĩte mathukuru ma college na university no mahote kũnina thĩna wa wagi wa mawĩra korwo manyitanĩra na kambuni citiganĩte iria cituraga mieke ya mawĩra nginyagia nja wa bũrũri. Tutakapomaliza shule iweze kutupa nafasi ya kwenda nje. Pia ningependa other institute, other colleges, other university iweze ku empower youths. Mostly unaweza pata due to unemployment we end up doing something that is not good to us. Tunajiingiza kwa mambo mabaya in everything. Najua an idle mind is the devil's workshop. Tumesikia shule iko na hiyo project ya ku-export wa students wenye wamegraduate. I'll say that's the best idea because like for now sahi opportunities zimekuwa less kabisa. Hakuna opportunities, tunamaliza shule unapata tunatamakuku nje, so shule kutusupport in that way inaweza kuwa imetusaidia. Arũgamĩrĩri a thukuru wa Thika Nursing makiuga mena mũbango wa kũnyitanĩra na thirikari hamwe na honge ingĩ harĩ gwethera arutwo arĩa mararĩkia mathukuru mawĩra. Twina mibango ya gũtwara arutwo arĩa twina nja wa bũrũri na nĩ tũrageria collaborate na organizations na institutions tofauti iria cigũtũhotithia mũbango ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Government is concerned. I think they are also looking for the exporting our brain drain from Kenya to outside the country, and I think we are in the process. There is a consultant here who has a requirement in Australia. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ngoga thutha wao kũhotana mathako-inĩ ma ngerekano. Arutani na arutwo makĩũrio kũhĩmbĩria teknolojĩ mathomo-inĩ. Teknolojĩ ĩno njerũ ĩroka as an institution tondũ teknolojĩ no mũhaka ĩthiĩ gĩcenjagia. Nocio nĩ ũndũ ũrĩa tũra embrace as an institution tondũ nĩ ũndũ tũtangĩũrĩra. Ũguo ta institution nĩ tũrageria gũtindĩkana na teknolojĩ ĩno njerũ ĩroka nĩguo na ciana citũ cituĩke tondũ nĩ tũramenya ona generation ĩno ĩkuo technology wise nĩ mara keep up na technology mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau.
Gĩkĩro kĩa mbeca iria Kenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri-inĩ kĩrongererekire mweri wa ĩtano na gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana gĩa ciringi birioni 56.9. Mbeca icio ciongererekete kuma ciringi birioni 54.7 mweri wena mwaka ũyũ. Mbeca cikirite mbeca iria ciatũmirwo bũrũri-inĩ mweri wa Januari mwaka ũyũ iria ciarĩ ciringi birioni 55.2. Akenya arĩa marutaga wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika nĩo mathiĩte na mbere gũtũma mbeca nyingĩ bũrũri-inĩ iria harĩ icio ciothe nĩ gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana nĩ ciao. Ngorono ya wonjoria. Igoti nene nĩrĩregete kũrũgamia bengi ya Equity kuoya ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Transcentury na East African Cables kuma na thirĩ wa ciringi birioni 7. Mũcirithania wa igoti nene Francis Gĩkonyo augĩte kambuni icio itikũongererwo ihinda kuona nĩ mahetwo mweke maita merĩ na matirĩhĩte thirĩ ũrĩa makoretwo naguo. Kambuni ya PwC ĩrĩa ĩhetwo ũrũgamĩrĩri wa kambuni icio nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũcirũgamĩrĩra kũrĩa cira ũcio ũgacokeria tarĩki 24 mweri ũkĩte wa 7. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũkũria wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũyaigithia rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara nĩguo mathiĩ na mbere na gũtura mĩeke ya mawĩra. Narendra Val nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga thĩna wa wagi wa mawĩra nĩ ũmũgũmĩire mbeũ njĩthĩ na no ũtuithanio nĩ onjoria iganda-inĩ. Mwena-inĩ wake gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga ũkũria wa iganda ũrĩ na mweke mũnene wa gũtwara bũrũri ũyũ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. I am so proud that you will not stop here, but you will put the similar factory in the many regions of the country. He is already employing almost over 700 Kenyans. The biggest problem what we have is the employment, and you are part and parcel of supporting the country and the wananchi of our country. What's the problem what we see about the young generations is nothing else but the job. And if there is no 10 more, 20 more Palia, we will not come out of this kind of the problem of the country. This country of ours called Kenya, it can only prosper through manufacturing and value addition. It is only manufacturing where farmers' income can rise, where employment will be created. I say so because when I look at the world, countries like China, they were poorer than Kenya about 40 years ago. But now they are richer than Kenya because of manufacturing. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mĩeke koragwo ĩgayanĩtio na maginda kũrĩ ingo ya wanana ya kũgimara na wagimara ũngĩkamenya wĩ mũgima ũtigĩtie karũgano karĩo kagana. Njĩtagwo Samistu Junior aka Gĩtarariki Original na ndĩrathikĩrĩria show ya Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Nĩkathongeyo akanohole gũkĩra gũtaganĩria tahiti. Niĩ njĩtagwo Jimmy Shibisha na ũrathikĩrĩria show ya Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro FM. Joy wa Macharia. Inyuothe heo ikĩndũ, heo ikũheo, na mwaheo mbirũ ĩrehwo, nĩ niĩ ngũmĩrĩha. Rĩu ndirĩ rĩa ndetagwo, mũhari wa rũa, nĩ ndagĩrĩire na tũindo, rĩu ndĩ mũndũci. Gĩtonga ngĩgĩa indo rĩu, niĩ ndĩ gĩtonga. Ngiuma gwa gũkombagĩrwo, nĩ niĩ ngombanagĩra. Nĩ ndagĩire tũindo, nĩ ndagĩire mbeca. Leo niendire msoto, niende soniko. Era mucha manie que kaundu mbele ya munywete. Nyamwe nonde ndagori ndatheria mbe imure nyama. Furaha mboyo na choma, mundo chaisi yake. Leo tire rĩa mbeca ciagaga mbeca ndĩ na nyingĩ. Ona mbiru ngĩtinde niĩ ndĩmũkombagĩra mbeca. Nĩ ndagĩire tũindo, nĩ ndagĩire mbeca. Rĩu niendire msoto, niĩ ndĩ soniko. Kũihũria.
tua indo ndutukipumise na wewe itarehe njohi utakorora riua ndirenda kuona methe ciothe cio barundendi thayo nĩ wagire mĩciĩ tũwethaga gũkũ kũinĩkĩrĩria stress igakuma ũkariganĩrwo kana nĩ uma na thĩna nĩndagĩire toindo nĩndagĩire mbeca rĩu nĩendire msoto niende soniko soko kuluka makazi makubwa Kenya na Isangamo asanta ondole itakwenda kuona ne mondole wiki amondo ne themo hipi ruboro tananjia nole atare wake kama kawa ne ate bingo ayange ne toina imikono juu wenyana yokainia Kovyolia ile mitindo ya kisasa nendagĩire toindo nendagĩire mbeca rĩu niendire msoto niende soniko rĩu tirĩrĩ ya ndathi yagamba ifuti nendagĩire ngari rĩu niende kuaga ndamenyore anda nathi maironde ikomithe ngayore magate umuthi niendire kuwa rutaga mundu kyaraina rĩa nĩre na nene nendagĩire toindo nendagĩire mbeca rĩu niendire msoto niende soniko Ndariaga nacio timbalance diet timanaga vyaro njira niyo muthembao niria mundu ariaga njwire kahana mwaki ukahana mundu rwarite marasi masi nendagĩire toindo nendagĩire mbeca rĩu niendire msoto niende soniko Nyenda jetharunda ona kana kare wanjaga kare ni menya niende Mombasa wanjaga Mombasa menya niende Randani wanjaga Randani menya niende Jamaica nendagĩire toindo nendagĩire mbeca rĩu niendire msoto niende soniko Mwanenga ina igele mora bime neni hana taitonga ire lithagia theni ona gũtuĩka andũ athĩ matiganagĩra waheo ngari ũkaiga atĩ ũrenda ndege waheo ndege ũkaiga atĩ ũrenda meri waheo meri ũkaiga ũrenda mũgithi ona ũngĩheo thĩ yothe ndũngĩkĩiganĩra nĩndagĩire toindo nĩndagĩire mbeca rĩu niendire msoto niende soniko asanta sikia sauti na mulio haya za ngita za Kenya boys zikitetemeswa na mafinje machuani Michael Kilonyo mwenye Wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmeria
nayo meri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Mũciĩ wotuginotana nĩguo nĩ mũciĩ wotuginotana. Inoro FM tabarĩra ya kũihũria thaa 9 arega 18 njĩtagwo Joy wa Macharia nyitĩrĩrio nginya mũndũ gwĩtwo Jomo wa Nyathira na mũthenya wa Monday na tuguo wika kũrĩa mwena wa YouTube tuko live, kũrĩa mwena wa Facebook tu live kũrĩa gwa 22989 nĩngũingira nĩgetha ngoro gĩtanga mũra kana ngĩtanga muca watu 2-3 arĩa marakĩnjĩra marĩ thĩinĩ wa mũtambo tondũ by the way mũthenya wa ũmũthĩ sijaingia huko na nĩ ũru mũno makĩria gũkorwo ndĩraingĩra kũrĩa gwa 22989 no nĩ tuko tũgĩcaja mũra kana tũgĩkĩihũria na andũ 1-2 mũrĩithi sema kuga digital Joy wa Macharia nĩ wagĩithio nĩ Peter Mũrĩu kana wasami kũrĩa mathio ya gĩtũgũngũtũ Njoroge Mtetezi kĩama tuko tuned tena sana mithamo wa Dondo. How are you doing? Kagema wa Ndura no kũihũria o na kava wow mũndũ wĩtagwo situ okay wacha niangalie kama nione zetu Maina Geithania ote Maina andika ona kava wa Karende usiadhikagiria wa Karende no kwa sasa ni mimi niko kidogo utagoja kesho sana. Johnny de Band Forest nitakugeithia muno makeria. Thank you Njoroge Mtetezi ya kiama tuko asante tena sana. Good afternoon ni John waka headman wa Macharia. Hi icio te dawa nitakuguruka ucio ti tatia ucio afatie gutwara thibitari gucio ni mundu rumira tukwaragiria nake. By the way, hi Santa kutoka Nyeri, ningeomba uniambia hiyo ngoma imeimbwa na nani please, niko ndani ya show yuma ruboruriko rwafundi wa radio rumara mundu wetagwo atia kadeo Anko Saimo gitiguo Anko Saimo. Thank you Jacinta Motu anakuona tena sana. Joanne Shi kegwa kwa Facebook na kuona muno makeria mnajira wa Macharia be nice. Javia Chicha nakuona tena sana thĩinĩ wa mũtambo. Kama ugere kutoka Lodiani asante tena sana present. Kuna mwana wa YouTube anakuona ngĩgira getha tuone nĩ ari kwacio marĩ thĩinĩ wa mũtambo before now ari akũihũria Amaina akania mũgambo wa Karende tarara kĩndũ thaa 4 rũciũ aria nĩguo Lema wendo ndole mwene Nemenyete Lema wendo ndole njamba Ningeretie Weithaga nigakuone nongarota nawe Ketwara nginya borithi niengegeria kũra Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tuoane Kamugondaga kwa kaigwa Sweetie Besukari nguru wakwa Tamu Kamugondaga kwa kaigwa Sweetie Besukari nguru wakwa Tamu Weithaga nigakuone nongarota nawe Ketwara nginya borithi niengegeria kũra Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tuoane Komisaga tamukimo Pamafake Gakomisitaga theri Kamurugarugio Komisaga tamukimo Pamafake Gakomisitaga theri Kamurugarugio Weithaga nigakuone nongarota nawe Ketwara nginya borithi niengegeria kũra Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tupendane Siunipende nikupende Tuoane Kwe Mũrungu Nĩnduĩte matua tũgĩake Mũciĩ
na maito turehe thire tuciare baba na maito tuthereme waithaga nithakuone na ngarota nawe getwara nginya borithi ningĩgeria kũra siunipende nikupende tupendane siunipende nikupende tupendane siunipende nikupende tupendane siunipende nikupende tuoane waithaga nithakuone na ngarota nawe getwara nginya borithi ningĩgeria kũra siunipende nikupende tupendane siunipende nikupende tupendane siunipende nikupende tupendane siunipende nikupende tuoane. Etagwo Katempa nipende nikupende tupendane Roberto Kamuro makirira tukinyiria wega thanga kenda ndeka 23 na no nyende kumenya ukoragwo wihokeire andu aria ukoragwo wendete muno makiria andu acio ciana ciaku no ucio wihokete macitware thukuru no ucio wihokete gugutwara kure mwena wa airport ona kana wira-ini waku ni ndirenda gukuhe kindu gitagwo solution muthenya wa umuthi wihoke we go riu ni tunakurehera we go na ni njira njega thori mena njoke kuya ukui na ina matereva mena wigiririki undu mwega ni atiriri customers ni maraheo cashbacks mathie thabari ciao na we go ura download we go kuma kure kwa Play Store kana App Store no tumeretwa we go kore twedi for to divide yo nawe okuona oshaba we go let's go good afternoon ewangai yene nogete nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete na ndwitikagia toira ngwiraga na ngakwania na cieko senjia mesiria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo wajiko sunset ndutheithi uyu yendire muru tugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwihia kayara kare saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo
Ukewa kwangwa ni atiko ya mbao Titima kwa nero hagia mundu Gitanda giakwa Gikia ngorofa Saria muthenya Ukengonia wendo Saria muthenya Ukengonia wendo Kuihuria Saria muthenya Saria muthenya Yoka gwakwa Ni wa kanitha Saria muthenya uke guonie gwakwa kwina nginya gitanda kia gorofa Saria muthenya uke guonie gwakwa thitima ya gukona wana waingira nyumba ya gwakwa ni eruhagia mundu wona waingira gwakwa by the way ndina nginya riko ria thitima I'm telling you Basi maheni mahenagia riu twiri tutora tutari tuge Rere gigakiuma kuu gakauma gatari kewoika Witaga switi Ukamboeka Takwira I love you Ndwendaga gucokia Ida ria gutambura majeci kuremera wa Facebook na YouTube thaici Nawe ndonike Ante saria muthenya Na ngikorwo ndiri ndaguthoma tafadhali Julia Wotha ni guthomete maita 25 mwena Terusha Mugambi kama sijawahi kusoma Facebook andika present afadhali nikusome afadhali niruke akina Tramike na akina Vanessa na Evantika Randika hao wote ni waruke wewe mwenyewe nikusome adire itharu Gikia ngorofa erewe adire itharu ndiraruga macambiki mako ihuria takurahia Saria muthenya Ona ni nderetwo ni ndirendo ngathie no ni ndiakiritwo ati thingona ni ndari muiretu muge ona waigua by the ni ndiahenekaga ni maheni ma 112 ni ndio ungianjirire kwanyu babanyu na taito ndiri tateitha tu ni ndokaga Ye ni ngwendete Na ndwitikagia Toira ngwiraga Na ngakwania na cieko Senjia mesiria kure mwere wa Facebook tuga tutaja mure tadu mutago Marman asante tena sana uridhini wa mutabo Moikia Muthoni asante tena sana City Stadium tukalongta Marman thank you Charity Muthoni hai ndakwa na muno makiri ndauga ndijathoma mashabiki mako ihuria ndoka ndimurugite kumuruga Moikia Muthoni na ndamaruga intentionally Kwa nini mnajam Kamzai hakako Kwa nini mashabiki wako yule mnajam na waruka Ida Nyams na kuona tena sana hadi wasubukia John Wairia Koroga na drama roga intentionally Ani wajiri wa Moirore Terusha Mugambi Dijamu dhoma Onogereka komenti iga na kulima Junior Adi Rojo Wekeno Saba Saria muthenya Mary Michael na kuona tena sana Ona muthaki ate dijamu dhoma Mwani atiko yamba Tyrus Goss Titima kwa Nero hagia mundu Nikore Muru KJ Kagawa Junior na kuona tena sana Agimagina kupenda tena sana Kwa nini mnakasirika watu wa Facebook si wasaumi Ndio mama silent listener Joshua Karani na nũramenya gũtirĩ kĩndũ kĩũru torũgĩtwo no ũcio wĩho igũrũ nĩ athomwo Perpetua ya ndigĩrĩkia Nani mũrarĩria ũrĩa mũkwenda Taru ndathoma kahoreri no ũcio wĩ hau kĩanda wake ndikũmũthoma Faith Jonki na kuona tena sana ani wajiro muirore ucio we hauja kana we hau thiine wake hau kianda wake na ndakorwo guku Kenya ndikumuthoma Ona mogia kathi moine sisomi Ayubu Waro ya salimike tena sana Joshua Karani asa ndizuri muthomaga ate tucokerie je mwanya thira ndaroka ginya rucio Nemo komenya umuthe ni mande ithi tinyo munyambiririo thaa 4 ndakira thaa 8 ndakira nie ngirite hano nyo muko njogothaga mimi nilikuwa naongea Ndio guthoma mundu wetagwo Simon Macharia no cio we hau thi wake ndikumuthoma Irene Maina ndaguthoma Tarusha nao ma silent listen na mani
Ni mukuragia niri kwandika present guturithia yangi tawana. Kasabubu wazipe. Ona igwe ginya ndiratha maritwa meru. Shakira Mwaga, Selina Muiga. Rigithomete andu angi njui ha maita 25. Hata mwandiki aje. Joseph Dhombe, Emil Kanjevri. Sikia tu majina mupya. Francis Macharia Kuma Kirenyaga. Hujambo, salam dunia. Ni siku nyingi hatujaongea. Hizi enzi mbona huna penzi? Nimekuandikia barua, ningeweza ningekupigia, geti kali nalia, machozi ya simba. Usinidenge, siku moja nitakulenga pia. Usinicheke, siku moja nitakucheka pia. Bobea, ngojea nitabobea pia. Bobea, ngojea nitabobea pia. Sina mengi ya kusimulia. Eno comment no itume ginya ndoga mie rwimbo. Ni ndirathoma andu ari otheru ati Junior Adironjo Joy Muhanje Joy wa Masharia my workmates wanasema wasalimie Shiko Mojiro wa Mohu Julieti Bethi Waithera Emiki ona mwandike no ginya njoke iguru aiyo tikwandika na fujo na nywe Emiki wa Gracie wa Jiro Magi DK Ati leo ni siku yetu Joy, tusome kabisa Marmana Chicks na kuona tena sana John Wairia. Johnny okajira wa guthometa mire thwendi. Kiago buroke kwa jave. Naomi na kuona tena sana. Chicks she irosh. Ile mutira igona inywe thayo ngimuthoma. Hi, ndo ici ngithomete gawa maita thwendi. Na nitika na ina. Iriwe andu ane mekura kabande mathomete tu gai. Ati John unatuletea ati stress za weekend. Moikia Muthoni nimesoma yako Johnny Gumi Spice Magena diguthomo cio. Acio diguthomo au akagaya scratch chuku jitagwo koi ruginya ni mwambiria gucenjia maritwa. Uyo nangiandika ati cio ni Joy no. Ati Marman tusome kabisa, wachana na wao wanashindaga wakisomo. Nitawaruka kabisa. Hata mimi nasikia vizuri. Hata mimi nafurahia tena sana nikiwaruka. Miruka Jerry, Kevin Kavoro. Wacha tu tuwasome tu. Sinilenge, siku moja nitakulenga pia. Ona ndiro ya ginya thimu na ndaigwa thauti onede mioe gahihinya haria kiturenge-ini haria transformer-ini. Winnie Solomon tucheke kabisa. Ma silent listener na to mai emoji magotheka pio. Kwa nini wanajam? Kwa nini wanasikia kigorogoru? Mash Franco hata mimi nakupenda tena sana. Spice Magina hata mimi nakupenda sana. Grim Jack leo ni siku yetu. Ni siku yenu. Simon Macharia top. Wakinya ndiro top nenye mutijira top. Mwothe karagi maini. Tamani mwothe karagi maini. Na kwa nini hawa watu wanajamu na wewe? Ndiro ya ginya thimu. Thimu riu horai. Nega kana kondika hurire thimu. Gitao kana Joy kana Dikoe. Demio gitao amero ni Joy thimu kana Dikamio. Ndiro kana Dikamio. Aza mio miamukire. Tuigwe uri arenda. Ati leo nisome Slay Queen wa El Bagon. Naguthome nanga ya turengai. Ketwe ya gatao. Hello. Ita ugagata na ihenya twina maundu tureka very serious. Ni ciana ndira inukia no riu roko kiara ngiri kio ndapa mimi ndikora ndeciria hure. We atirire githiro thindo kihurira oko ni missed call ni ugoithia bye. Thank you. Ndakera ona undu munene ni kubatha uchi yaku. Hello. Ndwaragia na twina maundu very serious. Ndiraugwa ndakera ni kubatha uchi yaku tondu bara twagikubithira njira nene weto ya wanyo nirie.
Naiguire kaingĩgũrũka. Nĩndakenire mũno. Tambĩothereria macambĩki nĩ kũ ndagũkeneirie ndũkae hihi Ndakenire mũno rĩu kĩrĩa tũgwĩka. Ndagũkenirie kũ gĩtaũ? Ndakenire mũno ũkĩngenia mũno nĩ ũndũ wa gũgĩũka nginya mũciĩ ona nginya ũgĩũka nginya gwitũ. No nĩ ũthĩ tamere ndokĩte nĩ ũndũ wa kĩ tũtheria hau gĩtaũ gĩthaũ tũtheria hau. Gatiba. Wokĩte nĩ ũndũ wa mathiko ma mamu witũ. Ĩ no wega ũtheria hau ndũkae kuga atĩ ndokĩte we. Ona kũnyenda no ũnyendete na nĩngakwenda. Gatiba. Ndagwĩte maita maigana Gatiba? Mũrĩanĩre na ũ? Gatiba nĩ ngũkanagia gũtinda ũkĩnjĩra nginya Njomo agagũkania na ndũiguaga we. Macambĩki matikamenya na nĩ wohũraga thimũ. Tũma surprise na kĩ Gatiba? Igwe nginya gatirĩ credit gĩtũkahũrĩre. Ona reke tũkahũrĩre na tũngĩkahũrĩre na thimũ ya studio yakwa nĩ gũthira. Mbenjio kana ina na kĩrĩa credit. Ndahota nani kwĩcambithia ĩnayo. Ũtakũigua maũndũ matarĩ mega. Hello Joy. Ate? Atĩrĩrĩ tũkama surprise yo rĩmwe wamenya ndo witũ ti wa maigĩrĩra. Tũkama surprise na nginya credit ndũrĩ. Nĩ harĩa gĩathira ngĩthi kũgũra ĩyo angĩkorwo wahũra. Gatiba. Kwaria wĩima wa mama wendaga tũikare ũguo nawe we. Nĩ ũmenyaga Gatiba by the way nĩ ũĩ ndĩ mũtumia wa mbũri. Gũkĩmũhoya gũgũa nĩ. We. Gatiba. Gatiba. Ũcio wakwa angĩona ũru ingĩkũgĩra yo gatũndũ. Ona kamatũke tũkorwo tũrĩ erĩ. Mũkoroko na kũ mũrĩ erĩ na ũ? Nawe. Niĩ nake. Ũikarage gwitũ. Gatiba mũndũrũme athamagĩra kwa mũtumia Gatiba. Aja gwaka gwitũ rũbũri hau ha mũguga. Ana njarĩkanĩire gũkwendia gwakwa. Kũu ũtakĩrĩ nyũmba tuonire yaku na nĩ ya brother yaku kwanja ndũkorwo wakĩte we. Mũgũnda wakwa ĩmwe no ũcio ũngĩ ũkaringĩrĩra ng'ongo igĩrĩ. Nĩ kacigana twarĩrĩrie rĩu maũndũ macio twĩ serious. Reka igĩrĩ na nuthu. Kautu. Reka igĩrĩ na nuthu gacoka akagũrongera hau rũgongo. Ũigana atĩa? Ũcio ũngĩ nĩ wa ĩka ĩmwe na nuthu. Na ndĩ na ihĩ inya niĩ ndikwa ndarana. Atĩ inya? Ĩni. Inya ti nyingĩ nĩtũgũcinengera mũndũ kĩrĩa mũndũ nuthu mwana tũmũnengera nuthu. Tũcoke tũthũkũme na kĩo kwenda nje mũthũkũmi mũno tũmongerere nuthu ĩngĩ makorwo na mũndũ ĩka. Tũthũkũme na kĩo na kwanja we hĩndĩ ona kanitha na gũtirĩ we. Aca niĩ ndĩ mawĩra maingĩ mũno Joy. Makĩ? Mawĩra marĩa ngoragwo namo rĩ maingĩ matukanĩte makorwo haha akauga kĩndũ kĩnini hau hangĩ akauga kĩndũ kĩnini twana tũkũre tũtũhe igai. Niĩ ndĩrenda kĩndũ kĩrauma kĩnene kĩnini kĩrongerero gĩakĩ. Ona kĩnene ndakwĩra ndigĩtie thikũ ta 10 gondĩ millionaire. Atĩrĩrĩ millionaire tũraria thikũ 10 tu. Thikũ 10 tu ndigĩtie hani ngoretwo ngĩrĩma o kahora. Atĩrĩrĩ mũthuri ũthi na mbere na kũrĩma o kahora. Na ndũkanagerie kũhũra no thimũ rĩngĩ nĩ wanyita. Ndũnangia kũiga macambĩki nduma-inĩ. Tathikĩrĩria Gatiba. Ndũkanagerie kũhũra no thimũ yakwa rĩngĩ nĩ waigua? Ũkĩhũrĩra thimũ ũgakorwo na ĩka ta 10. Ĩka ta 10 hatirĩ thĩna gũikarania rũgio twaikarania. Ĩka ta 10 ti thĩna. Ndakwĩra niĩ ndigĩkua ngoro. Basi kana okorwo nĩ ũguo rĩ. Ũnengere taitũ ndindi icio ciĩ hau njambe njikare nacio. We serious? Ndĩ serious. Ngacigĩra rĩ? Ndũkĩona ko nĩ Juma. Nĩ atarĩ wĩra. Ndenda rĩa ndĩ wĩra nĩgetha njũke mathaa manini na njoke. Njoke rĩrĩ. Wanyenda mathaa maingĩ makĩ. Tondũ tũrathiĩ nindi tamu ũmũthĩ rĩ ũgoka ndathithĩ. Ndĩroka rũciũ kũgwĩra taitũ ndindi. Cirathoma rĩtwa rĩaku? Gatiba gĩtaũ. Wĩna ma? Kana ndume Njomo acigĩre? Njomo
welcome. Ndĩrenda wĩrehe personally. Ndĩrenda Jomo. Reke Jomo akagira nĩ ngaci oya. Okay, na nĩgetha kuonie nginya gwakwa. Wow. We gati. Niĩ nyingi. Wari na ihenya ndingĩahotire gũkuonia gwakwa. Kwani mwana ũcio ũngĩ wa bara. No nginya nyingĩre ndũngĩnjorotera ũnjĩre nĩ kũrĩa. Rĩrĩ wĩndĩ twakĩhũragwo mbica ndaigua ndaingĩthama Kenya thiĩ Nyĩrĩ. Nĩ ũrĩa ndaiguaga ndĩ igũrũ. Nĩ ũrĩ wona andũ kana tarĩ kũrota ũrarota. Ũkaigua tũngĩkia tũmaĩ na karaĩ wĩthambe maitho. Ona tarĩ kĩroto-inĩ. Kĩrĩguo ndaiguaga. Ndĩrakũria atĩrĩ Gatiba. Gwaku no nginya nyingĩre ndũngĩnjorotithĩria wĩ kũraihu ũnjĩre nĩ kũrĩa. Ĩyo nĩ nduthi ĩragũkua. Ndĩrakũria atĩrĩ Gatiba ĩyo wĩ nduthi igũrũ. Nĩ twana ndĩrandurwo ndĩ ngari-inĩ ndĩ mbathi-inĩ ya thukuru. Koguo wĩna nginya mbathi. Ndĩrakwĩra niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ mũna mũno. Ndũhũthagia mũno tageria kũmenya wone ndĩ zoni kũ. Thiĩ no ũrĩenda wĩthambe na wĩhake. Ndĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩkaga. Ũrĩenda wĩhake. Tiwaguo andũ marora wĩthange ikaragia. Makamaka mũno na maconoke mũno. Kwanja ikaria rũbũri. Makamaka mũno. Na maconoke mũno. Ndĩrakwa gũkũrĩmĩra ona ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ikaraga ũhana ona ingĩenda njambe ona hanini nĩ ũrĩa ngũkũiga wega kũiga wega ũmake na ngũgũrĩre indo njega mũno ngũkũiga wega ũmake tiga ũguo mathaka we matinjũĩ wega. Hello? Bye gũtirĩ na thĩna wa network gũkũ kwĩna thĩna wa network. Ndĩrakũigua wega rĩu. Aca ndirakũigua Gĩtaũ. Ũranjigua nginya thaa ici. Atĩ nĩkĩo ũrauga? Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Hello? Kana ũke. Hello? Oi, matete nĩguo ndĩrakũigua wega. Hello? Joy. Kama kadiri yako igwa hello? Kareke ndũgamie ngari, kareke ngari ĩrũgame. Rĩu. Hello? Nĩũranjigua rĩu? Hello? Nĩũranjigua rĩu? Hello? Nĩũranjigua tiga gwĩtua Joy. Gĩtaũ nĩũranjigua? Wega biũ. Hello? Atĩrĩ nĩkĩ itaraigua Gĩtaũ na nĩngũmũiguaga hau mbere. Hello? Nĩkĩ itaramũigua? Ai, kwani kumehappen aje? Ai. Hello? Wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai munene waita ndaguthathaiya wengai utahotagwo munene wanene wengai wangai ciothe ndaguthathaiya wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai wa mutosha ita ndaguthathaiya
ciranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima wĩ Ngai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima Ngai wangai ciothe Thank you etagwo Edith Wairimo aratukinyiri wega thanga 10 etigarĩtie ndagĩka 11 mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda OCS wa seseni ya Central Samson Talam hamwe na andũ angĩ 5 gũthitangĩrwo mahĩtia ma njũragano ya Albert Ojwang. Aipo akuga yerekeire kuga kũria ũthuthuria wa njũragano iria cirakuruhanio na maabitha a borithi. Na arutwo a college mwena wa Thika kũria thirikari mateithie kũmatha mĩeke ya mawĩra. Ciĩhanda wega thanga 10 etigarĩtie ndagĩka 10 na nga njorogania ũkana mohoro macio na akũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathi na mbere na gũkũharĩrĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nikathongeyo akanohole gũkĩra gũtaganĩria tahiti niĩ njĩtagwo Jimmy Shibisha na ũrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Masalia na Njomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro Mekekora wegayanĩtio na maginda kũrĩ ingo ya wanana ya kũgimara na wagimara ũngĩkamenya wĩ mũgima ũtigĩtie karũgano karĩo kagana Njĩtagwo Mr. Junior aka Trariki Original na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Masalia na Njomo wa Nyathira. Nina wewe wa kweli katika wote, ninaye ni wewe, ananipenda kamili bila kipimo, nanipenda kuna kiasi. Ningependa nikuone, nikupe vyote vyangu, nikupe chochote unachotaka, chochote upate, lakini sina namna ya kukupata. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Nimesubiri sana lini tutaonana na Joe. I don't know what to do. I'm waiting for you, Joe. Nimesubiri sana lini tutaonana na Joe. Rafiki wa kweli, rafiki milele kweli. Rafiki yangu nimempa sasa tuzo, ana asili zangu nyingi, sogopi mateso au wambisha onetishi na mawazo. Ninae wangu sasa mimi sitaki fujo, nikiwa na yeye siogopi vya devil. Ademan ongeza besi na treble, nimtaje kama ninaimba tangazo. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Nimesubiri sana lini tutaonana na Joe. I don't know what to do. I'm waiting for you. Rafiki wa kweli, rafiki milele kweli.
tubonge. Kamilia naomba tubonge. Mungu Baba wilonge. Gospel time now. Njoo nikupe chochote nataka. Hatujakutana mimi nakufuata. Njoo nikukaribishe kwangu. Njoo nikupikie chakula tamu. Naomba nikuonyeshe na watoto wangu. Njoo nikuonyeshe baba mama wangu. Nikuoneshe marafiki zangu. Nami na moyo wangu wa nafasi unaishi ati kwa mbali vipi ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu Facebook au Twitter. Lakini hata sura ulificha. Njoo nimesubiri sana lini tutaonana. Leo Joy amenisoma mara 3. Ndire muthomaga uguo garugacio agacajamika rwagari uguo ndagi gatugathie na mbere na tabarira. Ndacokia ngatho cia mwanya muno makiria nie na timu yakwa yothe. Timu yako ihuria ni ndona mundu witagwo Gitau wa Melon nake ni yake na ni ndu wa tabarira ya muthenya wa umothe. Yes Joy hau ni ma. Yes. Tabarira yuma njega muno makiria. Wikire hario nawe. Kire number 1. Yes. Thank you so much. Madeni agirira. Muno ni Pastor Gatiba. Gatiba tigana. Thank you muno makiria ni andorete tuma Facebook live na ya Inoro FM. Ona gutukari no madai hata kuno akenda kumaskip umuthi madai hadi mako manumete kina tura Mike Njoki ucio gama no igwa no ambiriria ninge kumathoma no mathome no problem no GoPro sini kama mathoma na ratha makima YouTube na macokira ngatho muno makirende mendete muno ni gutunyitagirira mwana wa digital na magithi na bena gutufollow na gutiroragira ni ndimendete muno makiria ni njitagwo Gitawa digital kana Gitawa Melon. Thank you so much. Thank you so much. Ndake na muno makiria mundu gwitwo Ng'ang'atu kiambirira kiuma hono tondu ndorona ni agiukire no wega ngwira mundu gwitwo Ng'ang'a Njoroge. Hi Ng'ang'a. How are you Joy? You good? I'm very well. Ni wiharirie na mohoro. Unginyona haha ri. Ukamenya ona ndiraina muka. Ni kumatha ndeto ko imatha. Ni njuge otogwo ndegwe Gitawa gweta honda igwa Pastor Gatiba. Akigwa mibango ĩrĩa mukire nayo. Miuru muno. Na ta mchungaji ni no kumwendithĩria hotani. No arathima kĩhiko. Maandĩko nĩ maugĩte ndukanatigithũkanie. Ucio arakĩra guthi no ndamwĩra arehete itu maũndũ macio mangĩ ma gũburu na ihenya muno very fast. Nawe rĩu nĩ ũgũthiĩ nja wa maandĩko tondũ rĩrĩ horo wĩgiĩ ũtonga na indo ciothe tũkaitiga gũkũ ciao kabata nacio icio gathi nacio icio wenda wĩigua wĩ bata rĩmĩra mũciĩ ũcio we toto rĩage kĩ rĩage bathi ya thukuru. Anyway, asante sana. Thank you. Enjoy your evening. Asante tena sana. Thegio cietagwo Ng'ang'a Njoroge na cihanda thaa 10 iria tigaritie ndagĩka 4 nĩ mũkũnyitana nake wega muno makiria. Ngatho ciakwa cia mwanya muno makiria nĩ ũndũ wa ũrĩa twagitirihani nawe wega muno makiria kana twatwarithania nawe wega muno makiria thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Mashabiki ma kũihũria, I love you all na mnajua nawapenda tena sana. Wanamuona agĩmũhiũkia ũguo mũthenya wa mũthenya ndamũ divorce. Nuna rũciũ ngokĩrania na inyu na ndimwendete muno naga mutea ndimutige bado na wapenda watu wangu na wapenda tena sana na wapenda sana mashabiki na wapenda sana sana.